nigetha mone o ni mugeka wa ready so ha ni hagakorwo hena igongona ni hagakorwo hena igongona. It's more of a state. It's more of a state event. This is a state event. Nigetha mutumia uyu nake agikene na igue ngoro yake ni iganire muno. So kahari ha ti hondu metagwo dignitaries. Dignitaries haha haria tuma ni clergy. Haria ni clergy. Haria ni clergy. Ha ni dignitaries. Acha. Haya haha mwena uyu haha maita maingi hikaragwo ni andu a family. Ungirwo guoko guku ri andu matiendaga kugio. Oi tondu ne ukigio ura githie bata. Yes. Ukenete. Ngenete muno. Ate ti mathiko maku. Ti mathiko ni gikeno gikuo. Na hindira ngagikoma gio togo mugagiuka. Rwenda kuga atiriri atiriri ori no ambia kwiciria mathiko maku maiko mahana atia ii ana turagwa atiriri wona ma mundu ucio ri wena mo maku ri uga maku akorwo mahana atia. Noni ka video kaumire na botie kunegena we na microphone ambiririe ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabaraita ya muthenya umuthi ni mioko wako niti na mbokoro kigacira thiini wa maundu mana mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ngagucokeria ngatho cio manya muno tondu wa wendo waku niti na mbokoro gituonie na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku ngagucokeria ngatho cia mwanya. Nije tongo gwa Karanja MC mubui wa mbari ya Marigo umuthi ratomokire imwe kwa imwe kumagia county ya Kiambu. Iki ni gicigo kia bunge gia Rari turakani tugetagwo Kabunge imwe kwa imwe gitomokira guku gwitu mucii na ni uyu ni tuko tutuna tabari tuko tugutariria that tukore tugikinyuki kinya gwa ikinya nikuo tuka muthenya umuthi tondu muthenya wa rucio tariki 6 mweri wa September 2024 ni muthenya munene muno muthenya twako tukiruguria nyumba ira tukore tugiaka na twako tugithi na ikinya gwa ikinya o tore promito makoro maikura hingo ciothe ati ni hinda ria kuria kuigira na mucii tukwiraga mundu wothe wina kieya mundu wothe wina itanya ria kwenda gwaka no aregire gwaka tondu wathi gwa promito ni megukuhe mbeca urihage oro kahora noguo tutete gwika tugathi gwa promito tukimera tukwenda gwaka nyumba ya rumu 4 na twamone tukwenda gwaka nyumba ya rumu 4 magitwitia 30% 70% turihage oro kahora riu kiroto kiu nikirikitie gukinyanira tondu muthenya wa rucio turore kumenyithia imwe kwa imwe gitwamukira kuma guku ni tugakorwo twina igongona ria kuhingura nyumba ino rirugamio ni kambuni ya Promito na arata itu na Train Africa na ario othe turutaga wira nao makorwo mekundu guku na ni tukwenda gukunyita ugeni na njira njega tikena gutegena hinya kuria gwa Promito nigetha ukoroke ni hamwe nao kwetukira 0729 506 ni tutete nambe na gucokeria kambuni ya Train Africa ngatho ni tondu wa wira mathite nambe ko magitutira na njira ya kurugama na itwi na marakwo hinda ria kuria kwigiro na eka froti wi kundu guothe kuri uri kana imagine no hote ku ni broti kuria matu kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwirige na thitima kundu guthondeketwo na njira njega na ciringi 350 wariha cash na wariha na mieri 5 kana 6 ukariha ciringi 400 tikira gutengera ku nigetha wigire broti iyo ona ikorwo uriha goro kahora turakwena ni hinda ria ku no gie broti to Train Africa ni makona kindu gitagwo Smart Investors Club ni awe uhotaga kuriha mbeca ro kahora ukahingura account iyo wikagia 10,000 5,000 20,000 thutha wa kahinda gatari kurire mbeca cigana cia mugunda ugakorwo wikitio mbere tikira kwa ni hamwe nao kwetukira 0713 64 22 21 karibu sana thiini wa tabarita muthenya umuthi nigetha wone maria mothe tukuhaririria ningi gututikithuru ati muthenya wa rucio tukundu guku karibu sana hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Train Africa umuthi ni ndiroka gucokiria ciuria iria mukoretwo mukinjuria ta we uhingurite Smart Club Investment na wahingurite hindi iria twai na migunda yendagio 200,000 250 guguthii atia wana o project yo yothe iria twana hingura Eden Garden, Terrain Annex, Barista, Bustan tukoretwo twina migunda mingi muno twitigiirie ungikorwo umite thiini wa Smart Club Investment na ni ucefete kuma 50 guthii na iguru we tugukwenderia o 200,000 na tutigugwitia installment tondu ukurite hamwe na ithui no ukorwo wi hau twagutwara site visit ndwakeni yule mugunda uria twendagia wa 200,000 twina migunda ya 200,000 300 300 350 kina 400 gwata uria turendia current Joska
wa 550,000. Kiuria kiria giothe ungikorwo nakio probably ni urona tutagucokerio thiini wa office no uhurire namba yakwa nie the CEO niyo 0713 64 22 21 no uhure namba ya office 0784 355 161. Office citu ikoragwo Ruiru town, building itagwo Star House o haria main stage uingire 3rd floor room 304 na ni ugutukora ku. Thank you. Otorwo tukumenyithia twi thiini wa gikaro giki na CEO wa Train Africa twinake guku no akiona karibu sana. Ni ndekinyia guku njikarire ite igire ndiye yuka ni undu kinya Jimmy andu matondu ni anjira uruga tungitira umuthi umuthi ni gwenda na kumenya andu aria mungirugama nani tungitira umuthi ni gukuhitana nake Ngai agituhe ihinda ria guka so Jimmy anjira ndugamire maundu macio mothe na no andu ni maiguanagira tha niguo na we wanjira ithaa rimwe riathira kumania na ukorwo wi haha ngorwo ndi haha na ndikwenda gukwira Juma kundu kuraihu muno na kuthika thiini nake Ngai andehe but finally you are here aria tuma nao ni manjira ngugeithie muno na twina urucio aratakwa ni tugoka nao guku na ndikuriganirwo ati riu thiku ici ni wamenya ndiyacera na already weke maguta maku marathi mathiete na iguru tugoka nao makandehe ndikago mabishofu maguthia atatu uguo makandehe itatarite prophet Kavita arare guku na aratiga aruria aratiga araria nguku ya mathi hau ndu ni mutungatiri keri ni ngwenda kumenya atiriri kana guku ni kuramenyeka uria gugathie koguo ndi haria kambi haria Kafunge ni ndori andu igana ona ukomoragia kwa ngugi ni na ndatiga ngi makienda kurwa tondu riri umuga wanduthi umwe ri ndamuria ri we ndanamenya uri ukurugamite hau ni amwira we nawe ngwira andu cikaga eti ngugi uria mathia na mbote nona riu ndatiga magikomana ndamenya riu ni aramenya ndathia hau ngiingira haria atumia aje we ingira hau we ni ukona kundu kwina uhiki rucio ndikirire amenya mitaukire ka mathe amete ni arahika wonete bathe ona kone nie we akire okuhika mbuci to urikaraga we iki njetekirite gukara ndirika uikaraga gukudinda guku riu gutie mundu gukuria guku riu ri gwaku so ni maundu maingi muno ndoka ngimenyaga na andu ndamenya igongona ni mamenya ikuo na ithuĩ tondu twaugire nĩ rĩa kũgocithia Ngai rĩ ngera Ngai nĩ thengiũ na nĩ njũĩ kari mũroni ona behind the scene twĩna tent ĩho we have a very big tent haha ũguo na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo wĩho nĩ watũgeithia ndimũgeithĩtie ona mũndũ anyita ũgeni nĩ mathĩ ndakĩmwenda ndaigua kwĩna ũhiki anjĩra auga Shidwe ni ndigĩirwo mũthuri ũmwe Kristo ndagĩkena nĩ ũhoro ũcio ũmwĩre Jesũ akoragwo rũgongo ndaikaraga gũkũ aca nĩ anjĩra ũguo no ndũĩ twambaga tũkarutanĩra wĩira nake so mwĩroreri wakwa harĩa hothe ũrĩ nĩ ndakũgeithia wĩ gũkũ Kenya wĩ nja wa Kenya ona arĩa marĩ itũra rĩrĩa Kabunge ndamageithĩrio ho atĩ ũmũthĩ no gatũra kanini getagwo Mũthaiga ndĩ Mũthaiga thaa ici so nĩ ngenete mũno harĩa hothe mũrĩ na aria othe riria ndiramũrirwo gĩtĩ gĩa treasurer muthiĩte mũkĩnyitagĩrĩra by the way nĩ ndarĩkire kũmenya atĩrĩrĩ ucio nĩ wĩra wagĩrĩire kũrutwo na wendo mũno tondu rĩtwa rĩrĩa rĩoka M-Pesa rĩ nĩ Simon Mwangi no we ũrenda ngwĩte wa mũrĩo no niĩ nĩ update re koguo andũ arĩa othe mara coordinate ũrĩa controller witũ mũndũ gwĩtwo secretary wa mwĩra acenjie na ndararakara nĩ arakena mũno nĩ ndarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ twendetwo nĩ andũ mũno andũ nĩ matwĩroragĩra na njĩra nene mũno na nĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo twendetwo nĩ andũ ndĩrauga na niĩ ngũmenda mũno na nyende Kristo tondu ngũgĩtire kĩndũ mundu uri okuria ri tondu ona ingi tutimoe kundu kuraihu muno akauga nigetha igongona riu riagirire nie ni ndatuma 10,000 nie ni ndatuma 5,000 nigetha all service providers to make sure nema kinyaniria uria twarikanire nao ni andu acio othe matunyitiriire ndiramera ni thengio muno na Ngai amurathime na Ngai amwike wega na amwike maundu mega na inyu ku muthukumagira mutikanage ori na maundu maria mothe social hoteva ya wira license cianyu gukanjwo maundu macio mothe Ngai ni umene matumite andu guku Kenya matuheitio muno ona kuri handu hangi twari mucemanio hwai kuratuika uyu Ngai amurutite kuma bloga uguo riu niamenyekete thi yothe na kurakorwo na maundu maingi hwai tondu na ira tutikomete mwiroreri nigetha o maundu maya magirire ni twagiririe kunyitana kamite ya kuria Murang'a athuri mehwega muno na ni magoka guku muthenya wa rucio na ni ndiramendire muno na mbunge ya Murang'a ni ndiramendire muno itogoretio ni wakiri na
bado kambuni ya Promito Niguo. nĩndĩronire ũndũ ũcio wĩ wa bata mũno na ũiguano ũcio ndĩrawenda mũno atĩ andũ acio maraikaria hau kinya thaa 7 cia ũtukũ nĩgetha mũthenya wa rũciũ gũgakorwo gwĩ gũthaka. Thank you ndũgĩtũgeithie. Nĩndamũgeithia eroreri a Kameme TV. Kameme no ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Ĩtagwo wa mũrĩo. Nĩndamũgeithia mahinda. Wa mũrĩo mabidio ĩrĩa tũitaga twaragia handĩ iria nditũ. Nĩndamũgeithia ũmũthĩ mũthenya wa hwaĩ-inĩ. Ndĩna ngoro njega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na ngakena nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũnjĩkĩire nĩ tondũ nĩ Ngai ũbangĩte. Ngai aromũrathima, Ngai aromuongerera. Na nĩndĩmũnyitĩte karibu thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kinya kĩambĩrĩria ona gatagatĩ na kĩrĩkĩrĩro. Ngai rĩrĩa moimagara mũndũ ndakanoimagare ainũke moko matheri. Na Ngai agathiĩ akĩmũrĩithagia ona akĩmũmenyagĩrĩra. Nĩndĩmwetereire mũthenya wa rũciũ mwĩ karibu sana igũrũ rĩa igongona rĩrĩa rĩ gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tondũ nĩtwaranĩte narĩo kuma kĩambĩrĩria ona gwatakinya rũciũ kĩrĩkĩrĩro. Nĩngenete na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ njugaga ngugo rĩngĩ atĩ kĩrĩa Ngai aigĩire mũndũ gũkũ thĩ ndakambata atamũhete. Ngakena na ngacokia ngatho nyingĩ na ngacoka ngamũcokeria ngatho nĩ gũtuĩka atĩ nĩndũgamanĩte na ciana ici ciakwa gatagatĩ kao. He mahinda itangĩrarũgamire nĩ ũrĩa mũndũ ũrarehete thĩna no Ngai nĩaraheire mũgate wa ũhonio nĩgetha hote kũrũgama na kuga Jesũ nĩ mwathani. Ngai aromũrathima, Ngai aromũtũria. Kwĩna mũndũ ũngĩũria rĩu ndakĩrĩ haha ũguo rĩu tũkenete no mĩbango nĩwetia gacai ũyũ ũhana cai ũronyuo nĩ gathemba na baby top. na Mbirika nĩ nyandĩke rĩtwa nyina wa Ngũgĩ. Ĩno yandĩkĩtwo JKM nĩ kuga atĩa? Gũkũ cai wĩikaraga wĩ mũhiũ because no Ngai nĩ atũteithirie na kwĩna kario mũthĩ. Na mwĩroreri nĩ kũmaanisha ĩno Mbirika nĩ ya kũhoywo nĩ makĩtwo nĩgetha ndĩkanatukane na iria ingĩ. Nĩ Mbirika ihoyagwo gĩcagi-inĩ tarũ ĩno ti yake. Ĩno ĩkĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, ĩno yandĩkĩtwo JKM James Karanja kaĩ baba gĩkorwo na Mbirika Nĩ yakwa. James Karanja Ngĩrĩ mwendwa wake. Rĩu ũmĩandĩkĩte rĩtwa rĩa mũthee. we nĩ wendire mathĩo twa mũthiri mũthuri arogi yamera nyũmba njerũ ndĩgĩkoragwo nĩ kũigua heho Toma thĩinĩ wa Jesũ. Thank you so much. Rĩu kwĩna andũ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ rĩu ũyũ ũraihu. That's a very nice memory atĩ Mbirika nĩ ihoyanagwo rũgĩo gũkũ githĩ nĩ mũhoete ngĩo cia kũruga cabaci. Tũtihoete. No thaburi nĩ ihoe. Thaburia nĩ ihoete. Mbirika nĩ ihoe. Wongerere yakwa. Mbirika ĩna wongere yaku. Mbirika nĩ ihoe. Mbirika nĩ ya mimi. Rĩu kwĩna andũ makoretwo makĩũria hihi mũtumia ũcio araigua atĩa we ũraigua atĩa ta matarĩrie. Niĩ ndaigua wega mũno. Na ngoiga nĩ kĩheo gĩakwa kuma na igũrũ. Na ngera mwathani atĩ kĩrĩa hete nĩ njiganĩire na kĩrĩa atahete no njetereire. Koguo nĩ ndaigua ngenete na ngaigua ngĩcokeria Ngai ngatho. Tondũ nĩwe wĩkĩte maũndũ macio mothe ti niĩ kana kwĩrutanĩria aca nĩwe wĩkĩte maũndũ mega. Rĩu tatua rĩu niĩ we ingĩraigua atĩa. Rĩu kwĩna andũ matoranagia gĩkeno mũno tondũ kwa mũhiano tarĩu nona rĩu wĩna nyũmba ya ihiga nĩwecirĩtie mũthenya ũmwe nyũmba ya ihiga teno no yũke gũkũ gwaku. Ndirĩ hĩndĩ ndakoma ngĩciria no tondũ Ngai aigai rĩrĩa Ngai aire rĩ nĩkĩo ĩracokire ĩrarũgama. Na rĩu nyũmba ĩyo ũngĩtarĩria harĩa hana atĩa? Ingiuga ihana iria ikoragwo kũrĩa Mũthaiga. Mũthaiga ĩrĩa ya ma ti ĩno ya Nairobi. Iga ĩno ya rari. Ona itakomete ndegwo rugarĩ ndĩrĩ nja. Kwĩna shawa nĩ thondekirwo? Nĩ thondekirwo tondũ bundi oima kuo. Kwanja ona ngiuma kuo nĩkuo ndethambĩra. Aya. Ĩni. Nĩ wethambĩire kũu? Ĩni ndorie. Nĩ kũu. Rĩu nĩkuo waroreria kana maĩ nĩ mahiũ? Maĩ nĩ mahiũ na maĩ nĩ mahoro. Na nĩ ũkwenda wĩre Karanja o ũrĩa matukũ marakuhĩrĩria ma kũhingũra nyũmba ndũrĩ yakoma kuma ira. Ona ndirĩ ndakoma. Ona ndirĩ ndakoma njetereire rũciũ. Kagũgĩkoma nyũmba kĩbege. Rĩu Julie nĩ wĩtĩte arata aku kamera kwĩna nyũmba ĩrahingũrwo mũthenya wa rũciũ?
gweciria mahinda maria mokite umetete maire kamutunu wa maniri tiga cio arata kunu riu acio kanitha andu a kanitha ndimerite aciriki akwa magakorwo mekuo ati nyumba yakwa ni irahingurwo na ni wihariirie ani ndihariirie tete kinya mwimutoni kuria wathomagira riu kugurira kuga ati aramaanisha atia aramaanisha atiriri kumoro na kuria Kijabi wathomagira ndathomagira haria bawini alafu escape no na haria wa exit na nigetha uke haha athiete kuu guothe agitaraga itura riri riothe nigetha maiga ati Ngai ni ambararanagia ni koguo ona namba iria tu expectaga 1000 plus no yongerereke muno but we are ready kuri mundu koragwo na makoro ona kumwita na akoro na makoro ageguka no uria urathimitwo ni agoka gikaro giki ri ni agoka ramuritwo ni Ngai ndukimetere kihinguro kia nyumba ria marakwirorera eroreri ni ndamwitira iguru ya kihinguro kia nyumba yakwa ugioka kurathimwo ni ndungata cia Ngai magioka kumihingura na ngakena muno na kwanja ngakena muno na ngoiga ino yakwa niyo yambite kuhingurwo ya ngoro niyo yambite kuhingurwo icoka kuhingurwo muhuro wa riua uguo ni kuga wi muhonoku ni na ni ndature itua rega na irumu no wonaga tari muhonoku uyu ndingemugira kai mawiko make mataronania ni muhonoku ndingemugira no mawiko ma mundu ni mwekoragwo mundu andike na namba nene we wa muloro kona hana ate uyu ndui ni kamutua njaragiria ngikure aca ndoria atiriri ni wonaga tari muhonoku twiragwo mundu ndakarute wira wa mundu uri ungi haya na mu mawiko maitu reke mamoni andu aria angi ni ahonoku niguo we mawiko make ni wonaga tari muhonoku muno ni niguo ona kiuri ni ati riu kuma riu ode mifango ya kuro ya kuhingura nyumba rona ethiete atia ni mithaka na ni agiriru ni haririirio ni mwene ni maundu mariku wonete tondu aya matirakiona matiura kuhana ndwe mundu apa kuona riri uria wikuo ugacoka ukona maiko maria mekuo ngakiona Ngai ni haririirie tent ni njikire hema ati hema ni njikire ihana ate ndukimatari ni thaka ne kagemia mucie ni urona hema teno ihaha ona nguragia rirakiona ndire ndamiona ndimionete Nairobi niko ndimionete tondu na ria mwambite kwamba tu twa mucobe no riu ura ndironire yambitwo gikani ikanira ina Ngai andu aitura ni mambitie kuona hema iyo ni nyambe ona ingi mararia ati bia nicio itongoragia tondu ko tithia itongoragia gutingi bo ha mateno ati riu ati mbeca icio itongoragia ati baroiga atia matongu ni maragia maroiga atia ati tiga ni bia ri agutingia bo ha mateno koguo mo ena mbia uyu kwanja mbia njega ni ukorwo mundu muoyo icio ni mbia iria njega icio nicio utonga uria munene na wiriri okay ni maundu mariku rerigira gukona muthenya wa rucio ndigetereire uria haria mukinjigite ndigetereire kathethukite utakiri kurakea nyorama okay CEO ngwiciria now we are ready na nitwihari nigetha muthenya wa rucio twako tune igongona very successful na otratuko tugitwara ikinya gwa ikinya you know we have been doing this in many places. This is not the first place. Kuma hinde twambiririe gwakira andu aria matari na manyumba nyumba ya mathini yao ya 50 this is number 50 no niguo tweka hingo ciothe magongona mothe tuthia tukatwa it is not because this is exceptional although it is tuikaraga tugakwapurate maundu maria makinyite guku guo na ni wega tugucokerie ngatho cia mwanya muno for the continued support iria ukoretwo gituonia and we are ready to receive you people mugoka guku muthenya wa rucio na ni njokuna andu angi muno maraturira me diaspora angi me nja ya bururi angi me maturira guku bururi-ini wa Kenya we are going to ensure ati muthenya wa rucio tugakorwo tugi stream live igongona ri nigetha imwe kwa imwe gakorwo gitwamuke nigetha ukorwo kiona maundu maria mothe otura marathie na mbere na ni tukwenda gugutwara one preparation iria tureka nigetha gutigirira ati maundu mothe ni makoretwo me mega wa mbere Simon no okwete treasurer witu nigetha gutigirira ati maundu mothe ni marikitie gukinya but we can go through kahari nigetha mwiroreri one maundu maria mothe turikitie by the way ono gipani hanini uguo you can see no tuthie Simon no soke wone thutha nituthiete wega ni this is the gate this is what I have been telling you ati guku guo riu ni gate ori ni ona ni hingure tondu kwina maundu marahota guthie na mbere guku
because muthenya wa rucio tura expect imwe kwa imwe andu makiria 1000 we are expecting more than 1000 people here magioka ni tondu wa gu celebrate. The reason why we do this magogona maria mangi andu makihingura nyumba ringi metaga aratao, but ithuĩ nĩ tũdecidĩte atĩ mũthenya wa rũciũ we are going to do it with arata aitura na andũ arĩa angĩ othe. Mandĩko maigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na igongona rĩ, ĩta mũndũ ũrĩa ũtakahota gũgwĩta, tondũ hakĩrĩ wega ũrĩkũ ũngĩta mũndũ ũrĩa nake rĩrĩa igongona rĩake agagwĩta. So we are expecting everybody here tomorrow, na nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. We can take you through ũke wone nĩgetha wone the preparations iria tũthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩka gũkũ, nĩgetha mũthenya wa rũciũ wone maũndũ marĩa tũkũharĩria. Nĩwona maitũ nĩ ekĩrĩirwo kamburo gũkũ rĩu ndangĩikara ta iratũ gũkũ nĩ kwega. Ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩraita wĩiro? Ndĩkũrorwo. So we have an extension. We are otogo tũrakũmenyithia, we are expecting 1000 people here. Na you know it is not easy to accommodate andũ 1000 in a setup. Ti ũndũ mũhũthũ mũno. So na ti family nyingĩ mũno atĩ makoragwo mena rĩrĩ, mena kĩharo nja kĩngĩ accommodate andũ 1000. Ndirarigwo atĩrĩrĩ, haha haratũraga ũhũ tondũ ndĩrona hihi agane hega mũno we. Rĩu ndona rĩu gũkũ already mwĩrori nĩ akoretwo akĩona, na nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Kahari, you know, haha ũguo ĩno nĩ twambĩrĩria gũkũ thĩinĩ Kahari, nĩgetha ũkorwo ũkĩona what we are preparing. O toguo twakwĩra setup nĩ ya accommodate 1000 people. That's why we are tureka maũndũ maya mothe, nĩkĩo tumĩte tuige tent ĩno. Kahari no tuingĩrie andũ gũkũ nĩgetha at least you know nĩ hĩndĩ tureka preparations cia haha ũguo nĩgetha tũkorwo twĩna setup njega. Ĩno nĩ dayas, nĩ harĩ igongona rĩgakorwo rĩkĩrutĩrwo mũthenya wa rũciũ, na haha nĩho mũbishofu na atongoria arĩa magoka gũkũ atungatĩri othe magaikara haha gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũgakorwo na igongona very successful. The reason why twahota gwĩka setup ĩno o CEO tondũ tũtingĩgĩa na space ya accommodate andũ o mũndũ na kametha. So tuona setup ĩno nĩyo njega, na you can see ĩno tent nĩ ĩrĩa modern. Urona hana atia ino tent we ni urona ta ino we na ndiye kira ndamiona ici nĩ cione ati andu bari ati guku andu itura bari igatiri bati akigeire mbia ari zeru gathani gwenda gugutia muno tondu we ndiwe wikaga maundu maya. So we are expecting people from all over Kahari, you know, ukatu CEO tumonie nigetha mone o ni mugeka wa ready. So ha ni hagakorwo hena igongona. Ni hagakorwo hena igongona. It's more of a state. It's more of a state event. This is a state event. Nigetha mutumia uyu nake agikene na igue ngoro yake ni iganĩire muno. So Kahari haha ti hondu metagwo dignitaries. Dignitaries haha. Haria tuma ni clergy. Haria ni clergy. Haria ni clergy. Ha ni dignitaries. Acha. Haya haha mwena uyu uyu haha maita maigi hikaragwo ni andu a family. Ukirora guoko guku ri andu matiendaga kugio. Oi tondu ne ukigio ura githie bata. Yes. So riu haha niho executive. No ngikarora muno cifu agaikara handu haha. Handu haha. Kahari agaikara ku haria na kamera. Wega ri reke ndaririe muthikiria tondu ni event teno ndanakorwo kuona twanathie nawe. Haha ni more of a state. Andu arĩa maikaraga haha mainenu. Area haria haraihu rĩti area twina hama 1 2 3 4 5 6 riu Kamau na Kahari no maikare haria riu Kahari ri na riri reke ndikie na riri na andu angi matumagwo mai na tukereni maikara hama ine iriko uguo na Kahari ni wega umenye ti gukuhuthia hau niho occasion ino niho irakuiga tondu haha ni tugakibanga andu a kanitha ino ya mathi na ungirora ri twina kambuni nyingi muno na ndirageria muno niguo ucetete tondu o kambuni tungiuga ta riu Promito ni tuge niyo twahe haha ni magakorwo mearĩnjĩte ati mundu urebatara kuona mundu wa Promito akumuona haha ino setup ni yangenia muno na kindu kingi athomithia ri ti wega kuihuragia nyumba kiwanja giaku giothe ni wega ugatigia nja handu ta haha ni undu mwe ungenagia ni atiriri undu mwe hinde turabangaga event ino ndireciragia ni atiriri ni wega gukenagira muciari waku riria muoyo tondu riu kone ndari hori na ndigukiuga ni agugikua ri ungirehe andu guku githigana atia mathi ungirehe andu guku umarehe o maihũrie guku kuhana o niguo kugikorwo kuhana
no riu muoyo ri kaya tangiona mawega mau ithe timo maya riu mathi Ini nä ihå rä akwa ndä muoyo nake araroria no ti rä a ndagä kua ngakä gå ra ithandå rä a mirioni na ndirona ndikä nä o rä u ndä muoyo ndä rona na ngera Ngai aromå rathima amen niguo so rä u gå kå nä kuo tå gaikara na kä rä a rä ici rä ici nä cigana we almost 200 yes tuoka ici ciothe rä u no å menye nä cigana we Ado la magaikara we expecting her 700 700 700 yes hana hoikugo ite 700 tutatarite ici okay so nikiona twina koguo ni andu 800 almost 800 then nikio twina spillover ihari uguo ya andu 300 so we have a capacity of 1000 on this side on all the combined da tukogera ite extra na tukaigera ite extra kuringana na uria gwakorwo guthiete ugo so ori igogona nigakorwo rigithie na mbere no go tugathie tugitwarithagia na tukionagia andu na tukionagia andu njira tukionagia na andu njira na twina George ni ugakorwo agiturugira ni ngwenda oke haha o turi thini wa event ino before George okite ni muka 1 minute ni host when we host no uthio kimandaragiria ngioyagia ciuria nigetha gicokia report ni muno urutaga biro yo attend kuko wa nimo ukagatagati mutumia uyu etagwo Nimos na Nimos niwe kuria guothe tuhinguraga nyumba kuria guothe tuturaga tuhinguraga nyumba no tuheaga tent na kiria gatumire tucagure Nimo is a divine connection tondu oni tugiakira andu nyumba cia kumateithia akiona kine kwenda guteki part ya kunyitanagira hamwe na ithu hinde twina magongona-ini ta maya so kiria gituma ndi mwende ni tondu riri no ni tuthia tukaga mbeca ringi ukona ringi we expecting more money ngerani muni guti kindu ndina kio kanjira gukorwo tari na mbeca gutingigiria ngurehere hama so tukimumenyera tena tumungu na twana kuria gicagi niguo twetwo twamishofe riu ri igongona ri gukinya ta riri ri you could expect ni moni ari ni akona capacity ya kurehe tent ta ici already no gikeno ni kingi so nimo sitting arrangement rona wikaga atia ta to take through nigetha tukimenye tondu ha ngugia kunjiraga ati tauni ati ngaikara haha utwire setup ino twire setup capacity ria tugakorwo twina muthenya wa rucio rucio tura expect capacity ya andu 1000 guku muci uyu nona kwa matikaiganira haha othe twina spillover guku guothe twina ite njiganu gutire mundu ugaikara rugamite guku ni turagiciria kwina ageni nginya kuma the cia nja magoka guku from diaspora na ni twihariirie ni undu wa uhoro ucio turathie na mbere tukiharagiria kira seat covers guku thutha koguo tutirikitie decoration no ni turakenera Ngai ni haria tukinyitie na ona kuhota twike o guku kwa Ngugi no kiama ni kiama turacokia ngatho kuri Ngai koguo ni ndamu request inyuothe mugoka muke tunyitirire Ngugi na mami wao so wira waku ni wa magongona wira wakwa ni wa magongona kana wa events ni ndutaga wira wa hamata ici na ite ni njikaga decoration ona kuruga ni ndugaga Ngugi ukondu wathi handu ndugite no ni ndugaga muno ndirugaga mathiko-ini na mohiki-ini ndugaga magongona-ini mega tu mega matongoria okay na ni nyendete wira wakwa muno njitagwo Nimos Events okay thank you ni muno ona cioro ni sorry mobile toilets tukoragwo na tari guku turari tuke nacio ni iroka okay cioro cioka rucini tondu cingioka thaa ici ciahota gukora rucio ni ithirwo ni ihuthirire na ageni menda guthi tari huthire cioro theru ni expect guku ni ageni marenda utheru nikio rona tugemete thank you na ni njui muthenya wa rucio ni tukamuona ni agatutwarithia wega ani muze rutaga wira wa decoration guku na event teno kandi no ni nginya tent how beautiful it is the setup is so good na marambiririo muthenya wa ira makoretwo guku magi setup na you can imagine atiriu na matiri mararikia ni meguthie na mbere gutigira ati ni ma setup nigetha gutigira ati muthenya wa rucio ni tugakorwo na very successful event thini wa gikaro giki na tukwenda kugoca Ngai thank you so much Nimo na ni njui no tuguthi na mbere no guthi na mbere ngimonithia wira wake namba yaku ni 0713 302
312. O rĩngĩ 07 13 302 312. Yes. Thank you. Aikorwo na such an event, kindly support her tondũ nĩarutaga wĩra mwega mũno na nĩnjũĩ tũgakorwo twĩ nake gũkũ tũkoimwo nake mũthenya wa Saturday na nĩnjũĩ nĩarutaga wĩra mwega. Thank you so much Nimo. Then we have George Gathuru. Gathuru nĩwe wĩ ũrawinire tenda ya kũruga. Ta mũria ciũria. Ngomberia Gathuru hindi ya mbere ni twamwitire mucemanio na agĩũka gĩka presentation yake tondũ akĩrĩ kamĩtĩ-inĩ na nĩ ndakĩndiraga nake nĩ ũndũ wĩgiĩ mbeca. Hau nĩ anjĩtirie deposit. So Gathuru no nyende wĩre mwĩroreri ũrĩa ũbanga event yaku ũrĩa tũbangĩire ĩno na wakurifaire nĩkĩ watũ simplifyire nĩgetha tũgũcagũre arĩ mwĩroreri wa Google wa Karanja TV coka kĩgongona-inĩ ha ũthikĩrĩrie ndeto. No ikare thĩ wanoga. na wa Mũngai Wanoga no ikare thĩ. Atara mwana ũguo nĩ akenete mũno. Nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ na kamwe ndikũgweta. Tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa function ĩno nene ũũ. Tondũ success ya ũmwe witũ no mũhaka tũmĩ-consider ta success itũ tũrĩ othe. Na kamĩtĩ thutha wa gũikara thĩ magĩũka makĩnjũria no atĩ njũke nĩmahe services icio cia kũmarugĩra. Nĩmaronire nĩ wega mahe wĩra ũcio na tondũ nĩtwĩbangĩte wega andũ aitũ na nĩtũkarĩa irio na main course ya gũkũ nĩ nyama. Main course nĩ nyama icio ingĩ igakorwo cia accompaniment cia nyama. Ũguo nyama nĩ cigakorwo ci nyingĩ gũkĩra mũcere, gũkĩra cabaci, gũkĩra indo icio ingĩ ciothe. Ũguo tũgoka rũciũ twĩthagathagĩte kũrĩa tũirio twega. No ndĩmũrie na mũfasti mũtikare sapa ũguo mũno kĩroko mũtikane cai mũno. Nĩguo woka gũkũ ũgakorwo wĩharĩirie ũrĩe ũhũne. Ona ndũkanatinde ũkĩinũka hwaĩ-inĩ no tũkorwo ka after party ũguo. Handũ hahe meno yũke ũguo tacoke thiĩ gwĩta kũgwĩrĩirwo rĩ. Mathaa macio mothe coke ĩtuĩke ĩgũinũka ũguo hwaĩ-inĩ no tũkarĩa. Tũbangĩte nginya hwaĩ-inĩ no tũkarũmarũma kĩndũ ũguo. Koguo woka gũkũ ndũkanakorwo na ihenya. Ningĩ nĩ weekend ũkĩra gũthiĩ kũrĩa ũthiaga we ũkahorera haha nĩguo maũndũ macio mothe tũkorwo tũbangĩte ũguo ithuĩ tũgakorwo boia tũgakorwo mũhũtu. No nyende George tondũ rĩu already nĩtũmũnengerete indo ciothe na ena cio moko nĩgetha mwĩroreri amenye kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. Tũkũbangĩire andũ arĩa magoka thaa cigana ithaa ũguo mere ũrĩa irio ikagaywo no ũrĩa ũcibangĩte ũguo maigua the main courses nyama. Advantage ya andũ arĩa tuikara gũkũ gĩcagi ũmwe wao because I'm a villager. By the way njikara Murang'a town and is in a village tuikara nake George. So ithuĩ andũ a gĩcagi nĩ twendete nyama. Nĩ twendete ona ũngĩkenda kũmenya rĩ we nĩ wendete nyama mũno makĩria. So you can imagine nĩ tũkenagio mũno nĩ ũhoro ũcio. So George, are you prepared for the day? We are very much prepared. We are already here. We are doing what we call the mise en place. Nĩ hĩndĩ tũrathagathaka indo citũ kũrora gĩtũngũrũ kana nĩ kĩega ũguo nyama ki tũmaũndũ tũu tuothe ũguo nĩ tũkambia gũcavu kwĩna breakfast ya andũ arĩa magoka tene ũguo nĩ oka tene gwĩbangĩtie ũguo nĩ ũkakunja gĩkombe gĩa cai irio tũkambia gũcavu mathaa-inĩ ma thaa ithano nĩguo tũruge kĩndũ fresh kĩroko mũndũ akanokuga hĩndĩ irio kũndarĩo nĩ nda tũtikũruga irio ũtukũ acha rũciũ kĩroko tene tũcirokere ningĩ nginya thaa ithano cikorwo igĩtararĩka ũguo mũndũ wothe akĩikara gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ũgaka make sure waikara thĩ na thani yake na thani ya irio ũguo kuma thaa ithano twakorwo twambĩtie gũcavu we harĩa ũgakora igĩcavĩrwo twakorwo na buffet nyingĩ we harĩa ũgakora hatarĩ na raini just join the line na ũthiĩ woe kĩrĩa ũkwenda kũrũma wĩikare thĩ ũgĩikara thĩ gĩtĩ-inĩ ũkorwo na thani yaku ya irio. Tareke ndarĩrie mũthikĩrĩria nĩkĩ kĩratũmire George aqualify tondũ nĩguo ngendaga ũndũ wa mbere setup ya George no igua ũrĩa uga we kuma thaa ithano harĩa andũ makambĩrĩria kũingĩra we nĩ ahingũra channel ya kũhe andũ irio koguo we ndwabatara kwĩra andũ atĩ nĩ period ya kũrĩa nĩ acio moka koguo we acabagia andũ before igongona the main rĩambĩrĩirie. Nĩ angenia mũno kĩndũ gĩake atĩ andũ arĩa mangĩũka tene tondũ andũ nĩ mamboeka na tona thiĩ nĩ ama prepare breakfast yao
so kaundu kau ka George ni kega molofa George araugire atiriri we ndarugagira irio nja agoka akuite tondu andu aingi niguo mareka tondu uragikora irio ngari cia ni iguire na guku ikuite irio iguthiaga function George enda kurugira guku na akaruga the kienyeji way nikio twa mukurifaire na turauga niwe the right man and we congratulate him. So we are expecting muthenya waru tutikakiona wira uria akaruta and we hope for the best. Namba yaku ya thimu 0722 534 136. Okay. No thia Kenya ngima. Oti kurita githi. Atani ni besha. Sawa, thank you so much Mwirori. Already kadi ni general kunia setup pira twina muthenya wa rucio. Na ni uronio setup yaku. Ira twako twina guku muthenya wa rucio. Tukwenda kumucokeria ngatho cia manya muno you our viewers. So ni murekete ritwa ritu rithie kunene muno. Na ni murekete tutuike a kurugama na njira nene all the support that you have given us. Andu aria mukoretwo mugituhoera I have received a lot of call. Simon ni akoretwo akia mbeca cia nyuire aria muramutumira kwina andu angi na marona matigukinyira Simon ni mekwenda kunjikiria I will thank you for the support and love iria mukoretwo mukiona tondu kindu kia mbere andu ingi mariga andu ha gu celebrate kwina andu angi maraihiga mami witu ni athire ni celebrate mamu wanyu. So we thank you na muthenya wa rucio maundu mothe ni mabangite taru ngirora guku guothe ni turamba gwikira matawa tondu kwina andu magakorwo guku hwaini but ni ngwenda gucokera njugi atiriri ati muthenya wa rucio ni tura expect kwambiria kindu tha thita niguo tugako tukiambiriria niguo tuka receive bishop na tongoria ria giothe na tuke twihari nigetha tuhingure nyumba eno na twarikia kuhingura nyumba eno tuke tuthi na service ino we expecting a delegation from Nairobi to expect aini guku to expect atangathi guku to expect MC witu akurekara ngwa muraya twari nake na ni confirm twina ini na ni joy ni tuthite wega na njira cheka. What do you want to say tukirikiriria? Wana ni hurirwo thimu ni andu ingi muno na makanjuria njira na tondu muthe ndoka kwi muthenya na ndona the main njira iria njega ti ya gucoka Kimende town ni hakwa angikorwo mundu ni agakorwo ena ngari yake ino ya Uplands ni yo njega ni ndona ni njega irakurehe oro nginya haha irakurehe kinya haha na bara ni thondeke wega so mundu tagakorwo na means ciake agakorwo kihuthira matatu we no umire haria Kimende. By the way we have not considered and weka wega that reminds us at nitufati gwikira coka. By the way digwiciritio horo cio na it was not even a consideration in yakwa so nitugubanga horo cio nigetha andu matikanore njira nitugubanga uguo na tondu John Watereri ni mokire guku na ni ukunjokeria ngatho nani Njira akinya ha gucokia ngatho ngakiria ni ciana icio ciatinda guku ikiruta wira na no gukimacokeria ngatho kaundu kau kangi ngwenda kuga itanarikia ati uria mutwikite ni no tugire Ngai wa mwa murathime na kio kirathimo giki tondu ni kia muciari witu gutire muciari utangirathima mundu ithuothe tukegwatira kirathimo muthenya wa rucio na no tuthiete na mbere kwigwatira ni undu wa kawiko gaka tondu reke ngwire ngugi oguo rouga aria tutakoragwo na aciari tutapagi irathimo kuma kuri aciari angi tondu riu ni o aciari aitu ni kio raiguo na ithuĩ tukiruta wira uyu ni kwiheana na kwihotha ini. Thank you so much tukwenda kumucokeria ngatho cia manya muno for the continued support ira muikarite mugitunengera na gikorwo haguo no wende guthi nambe na gutu support namba ya Simon ni open 0713 64 22 21 namba ya Simon ni 0713 64 22 21 ikuruta Simon Mwangi Muthoni ndi kana wandike Simon Muthoni by the way tagwo ni director Muthoni so kiro gituikirie ni gigwa tuteithia you can imagine all these people all the service providers marenda tumarihe twina live streaming twina kila kitu all those people they expecting us to do something so I no igwe no wende kurugama hamwe na ithu ndukanoge kurugama hamwe na ithu na nitukumucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa uhoro ucio namba yako no nginye no nani 0794 308645 0794 308645 ungira sai muno eko mukinyira ona no nginyire nigetha muthenya wa rucio maundu mothe magatuika maukoro makigacira hena kaundu nda kuongerera ndirikane ira ni oni madamu akindumira 500 na kugandika post ithuire ke idemwe turakombire tuga ona ngiheo ni mundu 50 tiga 10 mundu akwa ciringi 10 uguo na gutiri wira ukumurutire ti kumucibira guciba out of a generous heart umunengere Ngai ni akurathima by the way ona gikorwo wi hau uguo no tuikiri igana rimwe 200 kiria Ngai akurathimite nakio no gigatuteithiriria handu nigetha gutigira ati muthenya wa rucio no atuika very successful na maundu mothe ni magatuika mokoro makiagira you can imagine maundu maya mothe na indo ici ciothe tukamucokeria ngatho cia
mwanya muno nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Simon uyu Simon no tuki akoretwe treasurer and some of you tondu hena group irathondeketwo ni ona tinda muingirire thiini wa group ini Simon oete aratothe aria onete kwetukira channel ino akamaikiria group ini no I want to apologize tondu amuhoire rutha amwe akamuikiria amwe mukauma mukaigua ni munogire amwe mukaigua ni munogire I understand ona kona ni nowe no gwingikire but they ndwekire uru so ni ngwenda kumucokeria ngatho Simon for the dedication you can imagine wira treasurer na Simon twambiririe wira uyu tukoretwo twinake tukoretwo tugithie through maundu mothe tukoretwo tugikara thi nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maukoro magikinyanira ni ngwenda kuya mwekio gucokeria Train Africa ngatho na tukwiraga ino ni uguo mandugamirire uguo niguo makurugamirira if you want a genuine rad wiciri horo wigi Train Africa Properties Limited no thie ku uguo nigetha wigire kamugunda gaku kega nigetha maundu maku mothe matuike maukoro makigacira so thank you so much Mr Simon na ni ngucokerie ngatho cia mwanya na haria ndirakuigire ni ndirakuiga handu hangi hegega ni ngwete ndiakwete uguo serious muno but from uria ukoretwo kinitungata tondu ni ngurikana Jimmy akwirwo ni cucu wao we ni woire ithenya ria Jimmy in fact even today Jimmy eguthia mathiko kuhurukia mwiritu uraroraga cucu wao nas baba ni arakuire so Jimmy ona oguo aramwikire ndekota gutira atuma Simon so Simon no tukoretwo twinake throughout ni ngwenda kumucokeria ngatho without even forgetting committee members Carol you are health coach tukoretwo tugikara nake Ndegwa Buru our chairman Helen Kibari muhia na andu aria othe matumite muthenya utuike wakoro kigacira I thank you people God bless you so much ni tondu wa gutuma maundu mothe matuike magukinyanira we tuhete kindu we wikite maundu maria mangi mothe ni ngumucokeria ngatho and finally want to thank Promito Limited Jimmy want to thank you so much ni tondu wa gwitikira guto challenge na watikire guto challenge ati no tote gwaka mucie ona mundu atari na mbeca methe ni wega wira mami ni karoni tuoete ni roni turirihaga ayo rakarire no ni amenya ni nogire tadi nogete ni kumuthikiriria ciani wa gutega gutu so ngicokia ngiuga Ngai amurathime na akamutongoragia kuria guothe murithiaga ngakena muno ni tondu gikaro giki giakwa ti maithori matuma muke gikaro giki muka ni undu wa gikeno tondu ko ni maithori ri mutingiuka guo mukaga no ri muka kurehe gikeno thiini wa muci uyu na kugacirithia mwana wakwa akagia na ngoga njega Ngai arokumio amen nigetha aria mamuona atari kiene mbere ya maitho mao ri ekene mbere ya maitho ma Ngai arogocwo amen ni tondu Ngai gati ndakoragwo ndetagira andu mauthi akenagio ni kiugo giake kiria ki ngoro-ini yake ugamwe wothe ri ngenete ni gutuika ti gukua nguite ati ni kumuremurete mathiko no ni gikeno murehete muci wako Ngai aromurathima amen thank you amen ukenete ngenete muno ati ti mathiko maku ti mathiko ni gikeno gikuo eyo na hindi ria ngagikoma giotogo mugagiuka rwenda kuga atiriri atiriri ori no ambia kwiciria mathiko maku maiko mahana atia ana turagwa atiriri wona ma mundu ucio ri wena mo maku ri uga maku akorwo mahana atia no wenda kuga mbica ino no ngikorwo iguku atiriri ni wona kiri we ta wiciria atiri we gwaku ri gwakorwo gutari atia ndirecire tira wicirie meciria taba itakire mutu guku thi Zeta Bruno. Nasuni no eriku. No ino. Aiga atiriri iru thengi gucokia ngatho. Mami aiga atiriri ni amucokeria ngatho cia mwanya muno ati mutinoka kurugama nake riria mukuo tondu koron mukuo ri mungigeka setup ta ino ithe tugo roiga nigetha mbuke mathiko bake no riu ri muoka muoyo nigetha eyonere acoka ngiga ati riu riagia na idea bathikiririe ni agena meci ati uria bathiko bake bagikorwo bahara no ni kiki atuma akorwo uguo na setup ino no nawe ungikorwo mundu uhekete gitio mundu muno agikorwo na mundu ugwitwo uria segejeie muda mumenyire hindi kwagia mathiko guku niguo ndamenyire segejeie muda ambirie na kana ka mungai uka muci uyu ria keri okire hindi ya mathiko ma muthe na sege JM au no ndamumenyeire
JM na gucerekera CD ciuyu igiri tugakorwo na Sege JM na niho ndamenyire Sege. Thank you so much. Nigwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu andu marani support ndingihuthirie miario iyo ekwe no tondu ni eyugira ri oiga atiriri ni wega inyu murarugamire nake riu e muoyo tondu ona mukimuhe muoyo atari hori ndangiwona. So we thank you guys for the love na gucokeria Jimmy ngatho ngigani atumite maundu mothe matuike makugacira na gututira wira gutwakira mucio uyu nigetha mucio ukorwo wi mwega nigetha mucio ukorwo wi muthaka ndimucokagiria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wake na twakwire ni hinda ria ku nawe ungikorwo no wende gwakira mamu wanyu kamuci tuwe gati ugaikana ku barabara ati we ni urashaina mayindu maku ni mega no mamu wanyu ndari na ndaraikara wega so itikira gutengera na ihenya muno gwa Promito nigetha wigire muci ucio na namba ya Promito ni 0729506506 na uhoro ucio ukorwo wi mwega riu endia mugunda ni barathi dikio hagwo kanira tariu hindi okwaragia uhoro wa gwakari twina bahati area Joska mara twamedi 550 wagura kashi no wakire muciari waku kundu kuu na kiria ndirerire ona ira ni oigure ngimatetera kwe Jimmy yamurire ruka soma kwa ndire manyita mundu wagura ndaigu harira oka ni ndiuka ngabagin kidogo ukahota kumakira ngera mundu twina mugunda wetagwo kuma project itu ya mbere ngugi kineno twina uri thaa ici barista no tuthiete tugitigagiria twanja ni undu wa mundu ngiona 200 mundu ngiona 300 matatu ma 50 kina hale turendia 400 ndimaririkanie twina project etagwo Barista Garden na mugunda ucio ni thiaga ku ngaigwa ngenete tondu rira ria ku ni riega kwina mai ni twekirire solar ni twekirire rugiri rwa thitima na tukiwiriga na tukiandika soldiers eri aria maikaragia ku utuko na muthenya so ni ndiamera atiriri ati we wi hau na ni urenda kiwanja ukagwito woka gwito ri ugutukora utwire atiriri ni ndi na deposit ya 100 na ithuĩ tuguthikiriria tukuhe mieri 6 ukorwo wariha icinge cia iguru koguo ungirora atiriri within mieri 6 ri na kana uri ugukorwo ugisave mbeca ciaku ri no tubeca tunini urirutaga o mweri ukahota kwenkoya kiwanja iwanja icio tutinitie muigana wa 50 by 100 tutinia 50 by 100 mwiroreri ri turendia wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 na installment itu ni ya mweri wa mbere kina mweri wa gatandatu tugacoka tugakwira atiri ithuĩ tutitwaga kumuhe offer wagura plot Nyakashi ati ugure plot 1 2 3 4 ya gatano ukaheo for free ni kambuni ya Telina Africa ika make sure ni wagĩa na title ciaku ithano hata utagwĩtio mbeca ingĩ for free hari kaundu kangĩ ngũngĩkwĩra gukwĩra ati mugunda uyu witu we mita 800 kuma Thika Garissa Road ati ona uri hau we mugunda-ini ni uraigua ngari kihetoka turigicĩirio ni macukuru Rainbow Kibandĩ-inĩ tukarigicĩirio ni kwa gavana so ni mugunda mwega muno wi kuria Matu na njiraga Matu atiri andu atiriri kuma Ruiru town ithuĩ tuthiĩte na ndagĩka nyingĩ ni ndagĩka 40 kina Matu so ni handu hega muno mundu ungigura wake na umage ho no goka na ndirera andu aria magurite ni twambiriirie kumera ma submit indo ciao tondu ni twenda gwika processing ya title andu aria magurite njoke ndimaririkania atiri ati ni turongereire ni undu wa demand ni tuongereire kamugunda kau karari haria kianda ni wakonete karia twatigetie nigetha andu moke tumaiganerie tondu o kila mundu arenda barista o mundu arenda barista tariu hari mundu wagurite bustani aroria na ariko no ahote kucenjanirio iria ingi gakimwira atiriri migunda itu tuguthio na mbere kumithondeka na ikaguciriria o muthenya tukamuthondekera uguo na tumwiraga ithuĩ tutithiaga project ingi tutaheanite title thank you namba yake ni 0713642221 nigwenda kuya mwekio gucokeria ngatho Bishop Edward Mwai wa Jesus Winners Ministry tondu muthuri ucio nini yani nindi ndatugana ndungata teno muhuro uyu wa riwa andu itu I have never met such a great man of God na ni araheire ni arugamire na ni undu itari ndarugamwo ni mundu muhuro uyu wa riwa so without even mentioning the amount Bishop Edward Mwai wa Jesus Winner thank you for supporting me na go support you na occasion na go support my mom riu muoyo thank you Ngai akurathime muno makiria na Ngai aguturirie ministry yo akwe anointing muno akuhe favor ingi nigetha hote guthi na mbokoro ugitherema thiini wa maundu maria mangi mothe ungihota gwika so nigwenda gucokeria ngatho Bishop Edward Mwai in a very special way nigwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno na on behalf of Jimmy Kagoni we saw what you wa support Jimmy Kagoni no tamui
ithuĩ we are indebted gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Of course you cannot forget Kahari and Kamau nigetha wĩra ũyũ tuĩka gũkorwo ũkĩrutĩka, we work together, tũinukaga na ũtukũ tũkaga gũkũ tũroya video kari no nginya marĩ ng'ang'ana nayo nginya ũrĩa kũingĩra. So we thank you for them na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno na inyuĩ tũkũhoya na inyuĩ mũkagĩa kambuni cianyu inenehe mwandĩke andũ aingĩ mũno makamwathĩkĩra na mũhote kũgĩa indo nyingĩ mũno tũkamũcokeria ngatho. So we are expecting you tomorrow here. And to expect to receive a lot of delegation kuma kundu ngurani mugika thiini wa gikaro giki nigetha tucokerie Ngai ngatho ni tondu hawa turutite na tumwire wega othe muri family. Thank you. Aikorwo heu no igwe no wende kurugama hamwe na ithuĩ, do not tukana no gene kurugama hamwe na ithuĩ. 0713 64 22 21 ni ya Simon twikirie kindu ono ngitwikirie igana meri ngiri imwe ngiri kuringana na Ngai akurathimite. This is the opportunity ungiota kurugama hamwe na ithuĩ na maundu mothe matuike makoro makigacira rucio kiroko. We are making sure that we are streaming igongona riri live kwetukira Facebook pages, kwetukira YouTube channel na tugacokia ngatho ukira nigetha mami utuhoithio cokerie Ngai ngatho ni tondu these are dream coming to pass. Utuhoire no cokerie Ngai ngatho kaha gatagati ucokerie Ngai ngatho ni tondu wa kuwa turutite na ningĩ ukihoria igongona rĩa muthenya wa rucio. Ni wega mwathani nituoka mbere-inĩ yaku Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩcokeria ngatho ona mũhera ithe witũ mũthĩnjĩri mũnene twarikana kũrĩngĩ twarahokanire nao ithe witũ na ihinda rĩrĩ matinakinyanĩra nĩ tondũ nĩrĩkĩtie kũhurũkia mĩoyo yao. Ona gũrĩ angĩ ithe witũ twarahokanire nao ithe witũ na matikinyĩte ihinda rĩrĩ ithe witũ nĩ tondũ nĩrĩkirie kũhurũkia mĩoyo yao. No ithuĩ tũkwagĩrĩra twagĩrĩire ngatho nĩ tha ciaku ikũringire na wacoka gũtũririkana mũthĩnjĩri. Nĩ moka na ngari ithondeketwo na moko ma andũ ina mogwati na motino ithe witũ mũthĩnjĩri mũnene. Woka magitĩire mwena na thutha na mbere ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gũka gĩikaro gĩkĩ baba matu-inĩ ndĩmakunĩkaga na thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩna hinya na ĩnoti ithe witũ. Nĩ wega tũkoragwo tũtiganĩte mĩĩrĩ no ngoro ikorwo ciũithanĩtio nĩ wendo waku Jehova. Nĩndakũririe mahinda marĩa mambĩrĩirie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũhoro wa gwaka nyũmba ithe witũ. Ndakũririe kĩambĩrĩria gatagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro ithe witũ mũthĩnjĩri mũnene. Twĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ ithe witũ mũthĩnjĩri wa kĩgongona kĩrĩ riri. Tũngĩkarĩkĩrĩria twĩna thayũ na twĩna riri ithe witũ no tũkauga nĩwe Ebeneza. Hallelujah. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twoka twĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Tũtitharĩte twĩ mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene Mũrungu ũrĩra. Ona tũtirĩ kĩriga mbere ya maitho maku Mũrungu nĩ tondũ mwana nĩ wagĩrĩire. Tuoka tũtarĩ na ũgĩ na tũtarĩ na ũmenyo twetia ũgĩ ũraumanĩte na kũrũe. O ta ũrĩa Solomoni akwĩrire atĩ ndarĩ kĩndũ atarĩ no ũgĩ atarĩ naguo mũthĩnjĩri. O nĩ ithuĩ twagwĩtia ũgĩ ũraumanĩte na kũrũe Mũrungu. Tũrangĩre no tũrĩithie no tũmenyerere ithe witũ mũthĩnjĩri wa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na makĩria kũrĩithia igongona cia ngoro citũ itikae kũrwo nĩ hinya mũthĩnjĩri. Ona ndũkanareke ciname kana itirũke ithe witũ mũthĩnjĩri mũnene. Ngai rathimaga ciana ici rĩrĩa cioimagara ithe witũ umagaranagia nao Mũrungu. Ũgitagĩra mogwati mothe ithe witũ baba wa matu-inĩ mũthĩnjĩri mũnene. Ona ũrathimage wĩra wa moko mao ithe witũ na ũkarathima nyarĩrĩ ciao mũthĩnjĩri. Ona ũkanyitaga meciria mao mĩgwate ithe witũ nĩ igũrũ rĩaku Jehova. Nĩ wega Mũrungu wa Isiraeli nĩkĩo ndoka ndĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Magitagĩre mogwati mothe Mũrungu ũrĩra. Nake Saitani ũrĩa ũngĩ moima thutha ithe witũ nĩ twamwanangithia na twamwagithia kĩene. Ona gwata twamũtera njĩra mũgwanja ithe witũ mũthĩnjĩri. Twainamia maitho ma ngoro na ma mwĩrĩ ithe witũ twĩ mũhĩrĩga wa Sera na Iburahĩmu. Ithe witũ tũkĩhera mĩaka na mahĩtia kũrekerwo nĩwe Jehova. Nĩ tondũ tũrĩahia mahinda mothe nĩ twagĩa na gũtarania na kwaria. Ona gwĩka ithe witũ mũthĩnjĩri mũnene Mũrungu ũrĩra. Nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩahia twatuĩka andũ a kwaria maheni ithe witũ. Nĩ wega Mũrungu nĩkĩo ndoka ndĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Ona nĩ arĩa angĩ megũcoka kumagara ithe witũ tũkonana rũciũ ithe witũ. Umagaranie na ũtuĩke ndereba no ũtuĩke kĩbara. Ithe witũ tũngĩgacoka tũcokanĩrĩrie gĩikaro gĩkĩ baba no tũkoiga nĩ wega. Ona nĩ wagĩrĩire kũgocwo rĩĩtwa rĩaku Jesũ rĩroneneha. Nĩkĩo ndagũthaitha hwaĩ-inĩ ũmũthĩ ndĩnyihĩtie magũrũ-inĩ maku Mũrungu. Marathimage mũthĩnjĩri mũnene. Ngai ũkĩrathima ndungata ona ngombo ciaku marathimage mũthĩnjĩri mũnene. Ciana ici hurunjũkĩire mĩena na mĩena ithe witũ kĩgongona kĩrĩ riri. Ithe witũ twaranaga nao ithe witũ Mũrungu ũrĩra. Naguo wega waku Ngai ũtũũre ũmaiganĩte. Wega waku ũtũũre ũmarigicĩirie ithe witũ nĩ igũrũ rĩaku Jehova. O wega-inĩ waku na Mũrungu na wa Jesũ mũkũri witũ twahoya na twĩtĩkie. Amen. Thank you so much. God bless you. Tũne mũthenya wa rũciũ Ngai enda. And God bless you and God bless you. Thank you.